Inua mikono yako juu hivi. Inua mikono yako juu. Kaidoko mebarakia Omande ira barabu Wakemani leja kufu Egwa ibi basia keiuke Todo nejo ejo bedo Kayeke korayu Kai nanjo bosia Samaria Kayokadi kana hata body ona magiura matiko wito le kaine ona magara okomena kai ona magiura matiko wito le kaine ona magara okomena deso China iduade ona magiura matiko ona magara okomena ona magara okomena ona magara okomena ona gera maudu maige ariambere toyato ona gera otoka moige etoine ona gera maudu maige ariambere toyato tugae ona gera otoka moige Vida Shakushidoiria Kono Pode de Obo Tikorera Tokeraike Shotugina Detaine Hona Gera Bado Baige Hona Gera Haga Hotoga Boige Kena Jesu Desawa Letuga Kena Jesu Desawa Ugarege Bwadandi Waragia na ndungata yaku Musa tamundu na muratawe Ngai wako nandiende ndungata yaku ndoka twaranirie tamundu na muratawe Ngai wako kigongona kia uthingu hindi iria Musa mbaragia moko make Aisiraeli no kuhotana mahotanaga Ngai wako nĩ kũnjĩta ũnjĩtĩte Ngai wako nĩ gũthura ũthurĩte Ngai wako nĩ kũnjagũra ũnjagũrĩte Rĩu nĩndagĩũka ta mũndũ na mũratawe tambararia moko Mwathani kĩgongona-inĩ gĩaku Baba ngĩũka gũgwĩta ũnjigue ũhingũre igũrũ rĩaku rĩa gatatũ ũikũrũkie hinya waku kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tambararia moko makwa na igũrũ ta ndungata yaku kĩgongona ũhotanĩre andũ aya ũrũĩrĩre andũ aya ũthamakĩre andũ aya wambararie andũ aya ũhonie andũ aya ũkenie ndungata ici
rĩtwa rĩa Jesũ. Wathani maandĩko maku thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea atĩ kwahũthĩkire guoko kwa ndungata kũruta ciana ciaku Misiri, kũruta ciana ciaku ũkombo-inĩ, kĩgongona kĩa matu-inĩ, na gũthura ũthurĩte rũiro rũrũ, na gũthura ũthurĩte matukũ-inĩ maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndakĩrũgama ta Musa, ndarũgama ta Musa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wathani ũkombo ũrĩa ndungata ici ingĩkorwo ciĩ thĩinĩ waguo, Ngai wakwa matikaime harĩa mokombo, matikaime harĩa na mathĩna, matikaime harĩa na ndwari, matikaime harĩa na gĩconoko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wathani na githĩ tawe ũngĩka ũguo, na githĩ tawe ũngĩka, na githĩ tawe ũngĩka, twambararia moko maitũ na igũrũ, kanitha wothe twambararia moko maitũ na igũrũ. Nĩ toro witũ tũteire, ti kwaga gũgwagĩtwo gwa gũthio, no ndungata ici ciambararetie moko na igũrũ. Ngai wakwa, Ngai wakwa, ikorokia roho waku rĩu, ikorokia roho waku kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na moko maya mambararetio na igũrũ, kĩgongona kĩa matu-inĩ, andũ aya nĩ ũmahete moko na nĩkĩo mamambararetie na igũrũ. Ngai wakwa kĩgongona, moko mambararetio na igũrũ. Ũrona ndungata ici, ũrona athuri aya, ũrona atumia aya, ũrona anake aya, ũrona airĩtu aya, ũrona ciana ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai maandĩko maku maigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 14:14 ũgĩthiĩ ũgĩkora kĩrendeke-inge, no nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe wekire, ũkĩmaiguĩra tha, ũkĩmaiguĩra tha. Ndahoya ũiguĩre ndungata ici tha, ndahoya ũiguĩre andũ aya mokire nyũmba-inĩ yaku maiguĩre tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Marĩkia kũmaiguĩra tha, nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ wekire harĩ othe marĩ arwaru. Ngai wakwa nĩ kũmahonia wamahonirie. Ndatangatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũndũ wothe waingĩrire kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũrwaru amũkĩre kũhona, mũndũ wothe waingĩrire kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũrwaru ndatangatha kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wathani wendo hana mũndũ ũhenanie, nĩ kwaria waririe ũkĩnjĩra thondeke igongona rĩrĩ, na nĩma Ngai nĩ twakuona. Thengio nĩ tondũ wa kwĩyonania, wĩra ũrĩa ũhete nĩ ndaruta, na wĩra waku naguo ũtigarĩte wa kũhonia andũ aya, wa kwambararia andũ aya, wa gũtũgĩria andũ aya, wa gũtongia andũ aya, wa gũkenia andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Oya moko maku igũrũ ũguo. Kama uko na mikono yako mbili inua juu, kama uko na mikono yote juu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twetia tha cia Ngai rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twetia tha cia Ngai, twetia kũiguĩrwo tha nĩ Ngai, twetia kũhonio nĩ Ngai. Oya moko maku igũrũ kinya kũu thutha, oya moko maku kinya thũu thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Naomba ukainue mikono yako juu, hebu inua mikono yako juu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wakwa, moko mau mambararetio ma ndungata ciaku. Ũngĩcara kwa mũthĩni ũmũtuaga gĩkonga, ũngĩcara kwa mũndũ mũrwaru ũtigaga wamũhonia, ũngĩcara kwa mũndũ wĩna gĩconoko ũtigaga wamũkenia. Ngai wakwa, moko maya mambararete igũrũ, ũrocera mĩtũrĩre-inĩ yao, ũrocera mĩtũrĩre-inĩ yao, ũrocera mĩtũrĩre-inĩ yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
twahoya akorekerwo niwe we wathanyike ndũgatũrire tũitĩrĩria Ngai maguta Yesu twahoya. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Bwana twahoya kurekerwo niwe ndũgatũrire tũitĩrĩria maguta merũ Yesu ndukareke Baba tũtherere Baba ndukareke tũtherere Wathani ndio tũtigũtherera ngatũrega gũtherera Baba Ngai tũgũtherera ona korwo gũtherera Yesu inua mikono yako juu. Tũrerorerwo nĩ mabũrũri maingĩ mabũrũri marĩa maratwĩrorera nĩ maingĩ. Inua mikono yako juu. Kwĩ mabũrũri maratwĩrorera. Tũrerorwo nĩ bũrũri witũ wa Kenya, tũrerorwo nĩ Rũraya, tũkerorerwo Dubai, tũkerorerwo thĩ ya kũraya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. O kũrĩa mĩtambo yothe ĩrĩ, o kũrĩa andũ acio maratwĩrorera, tũrĩnjĩsta marĩtwa maitũ, tũrĩnjĩsta marĩtwa ma ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩgongona gĩkĩ amũrĩte ithuĩ twagĩkĩmenyerire Jesũ nĩtũĩ wena Ngai akanda waku gĩtĩrire ndũkareke Baba ndũkareke tũtherere Jesũ Baba Ngai kũrĩa aciari aku matarĩ makinya ndatangatha we nĩ ũgũkinya. Ndauga kũrĩa aciari aku matakinyire ndoka gũtangatha we nĩ ũgũkinya. Kĩrĩa aciari aku matagĩire ndoka gũtangatha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ atĩ we nĩ ũgũkĩgwatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa matakinyithirie magũrũ mao ndoka gũtangatha atĩrĩrĩ atĩ we nĩ ũgũkinyithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nayo kesha ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwamĩrĩnjĩsta. Nayo kesha ya mũthenya wa ũmũthĩ tũiga ithuĩ nĩtũgũtorania, tũiga ithuĩ nĩtũgũthiĩ mũno, tũiga ithuĩ tũtikũhingĩrĩrio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndauga ũthiĩ ũkahotanĩrwo nĩ Ngai. Ndatangatha ũkahotanĩrwo nĩ Ngai. Ndatangatha ũgakenio nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hinya ũrĩa wĩ gũkũ ti wa mũndũ no nĩ wa Ngai. Gĩkeno kĩrĩa gĩ gũkũ ti kĩa mũndũ no nĩ kĩa Ngai. Gũkũ gũtirĩ na roho wĩkuo, roho ũrĩa wĩ gũkũ nĩ wa Ngai. Hinya ũrĩa wĩ gũkũ nĩ wa Ngai. Thayũ ũrĩa wĩ gũkũ nĩ wa Ngai. Kuonania kũrĩa gwĩ gũkũ nĩ kwa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio oya moko maku na igũrũ merĩ. Ngai ũcio roera moko. Ndatangatha Ngai ũcio woera moko. Ndatangatha Ngai ũcio muoera guoko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
kĩrĩa ũrabatara ũkiuma nyũmba ĩno ndatangatha Ngai ũcio woera moko, Ngai wa Isiraeli, Ngai wa ciana cia Isiraeli, ũrĩa warutire Isiraeli ũkombo-inĩ, Ngai ũcio woire moko we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũcio agũkenie, Ngai ũcio agũkenie, Ngai ũcio kuona igũrũ, Ngai ũrĩa protectaga andũ ake, ndaria Ngai akũhithe, gũtirĩ mũguĩ gũgũkinyĩra, gũtirĩ mbara igũgũkinyĩra, gũtirĩ gĩconoko gĩgũgũkinyĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twatangatha ũguo tuoete moko maitũ na igũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, atĩ ithuĩ nĩ gũtũtwara mũno. Mũndũ wothe ũraigua mũgambo ũyũ, mũndũ wothe wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona kanitha wa online, kũrĩa guothe mwana hoya Ngai amũtware. Ũyũ nĩ ũtukũ wa kwĩra Ngai, Mwathani ndahoya ũndware thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ũguo nĩguo twoiga atĩ Ngai nĩ ũgũtwĩka wega, atĩ Ngai nĩ ũgũtũkenia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wapi makofi ya Yesu? Nimesema wapi makofi ya Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Wehorera nĩ ũndũ wa gũka, wehorera rũhĩ rwega. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu ndĩrenda ũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ. Ngai ũrĩa ũraugire gĩthomo gĩkĩ gĩthondekwo, Ngai ũrĩa ũkũrehire ũmũhũrĩre rũhĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu? Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu? Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu? Amina. Mwathani arogocwo. Ndĩ mũhonoku na njĩtagwo Reverend kana gĩcinga gĩtharĩtwo mwaki-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai ũcio mũriganĩtie nake, mwĩre nĩ wageithio nĩ gĩcinga gĩtharĩtwo mwaki. Mwĩre wega, mwĩre nĩ wageithio nĩ Mary Lincoln. Reverend gĩcinga gĩtharĩtwo mwaki-inĩ. Nĩ agaithĩka, nĩ agaithĩka. Mwĩre arathimwo nĩ Ngai. Mwĩre wewe andũ arĩa mũgakonio mũno nĩ Ngai thutha ũyũ. Wewe risi nĩ andũ arĩa Ngai agũkenia. Wewe risi nĩ andũ arĩa Ngai akwambararia. Wewe risi nĩ andũ arĩa Ngai agũthekia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Angĩkorwo nĩ wetĩkia ũguo werwo hũrĩra Ngai witũ rũhĩ. Amina. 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 Nĩngũtĩĩa Ngai mũno, nĩngũtĩĩa Ngai wa baba mũno. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ũrũgamĩte ũguo nĩngũtĩĩa Ngai mũno. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa ndona mũkĩte ũguo nĩ ũndũ wa Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa ndona mũkĩte ũtukũ ũguo nĩ ũndũ wa Ngai. Mwatiga ciana cianyu toro, angĩ matiga athuri ao toro, angĩ matiga atumia ao toro, angĩ matiga maũndũ mangĩ, nĩgetha moke nyũmba-inĩ ya Ngai. Naguo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, nayo kesha ya ũmũthĩ nĩ kesha ya gũcokerera Ngai. Mwathani arogocwo. Mwĩre nĩ kesha ya gũcokerera Ngai. Mwathani arogocwo. Mwĩre nĩ kesha ya gũcokerera Ngai. Kanitha wa thutha, kanitha wa thutha, kanitha wa thutha nĩ kesha ya gũcokerera Ngai. Kanitha wa mbere nĩ kesha ya gũcokerera Ngai. Kanitha wa kĩgongona-inĩ nĩ kesha ya gũcokerera. Kanitha wothe nĩ kesha ya gũcokerera Ngai. Jesus' name. The mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mwathani arogocwo. Amen. Ndona ũguo nĩ ndĩratĩĩa Ngai mũno. Amen. Nĩ ndĩraigua ndĩte Ngai mũno. Nĩguo. Ndĩ mũndũ mwoneraga mũno. Amina. No nĩ njĩrire Ngai ũmũthĩ. Amen.
we Ngai uhingaga maithori makwa muthio mahinga Nĩguo mũthamaki. nĩ tondũ nĩ kũrĩ maũndũ ndĩrenda kuona wathani arogocwo nĩ kũrĩ maũndũ ndĩrenda kuona na nĩ ndona ndwahenirie we ndwaragia ta we bũrũri wa kũrara wathani arogocwo Amina. Oh yes. na Yesu asifiwe Amina. no kũhunjia ndĩrahunjia Amina. wathani akumio Amen. nĩ kũrĩ video itakoragwo itoyaga admini wakwa mũndũ gwĩtwo Alex nĩ kũrĩ video itoyaga thaa ici tũroywo nĩ video wathani akumio Amen. nĩ kũrĩ video irakuoya thaa ici we kĩgongona-inĩ kĩa Ngai no rĩrĩa watecekaga matiakuoyaga na video hĩndĩ ĩrĩa warĩraga matiakuoyaga na video hĩndĩ ĩrĩa warĩ gĩconoko-inĩ matiakuoyaga na video rĩu Ngai ekĩte ũguo reke mamenya nĩ kũrĩ video itoyaga reke mamenya nĩ kũrĩ Ngai ũtũrehete wathani akumio Amina. hĩndĩ ĩrĩa wateagwo nĩ mũthuri ũtirĩ video yoyaga wathani akumio hĩndĩ ĩrĩa wa mũthuri watigagwo nĩ mũtumia na ciana magĩthiĩ gũtirio video moyaga kasoro rĩrĩa warĩ gĩcagi kwanyu ũhunyũkĩte gũtirĩ video moyaga reke moe thaa ici wewe wathani akumio Amina. Bwana Yesu asifiwe Amina. nĩ kũrĩ video mũtoĩ rĩrĩa twarĩraga rĩrĩa twathekagĩrĩrwo rĩrĩa twagirĩkaga wathani akumio Rĩrĩa twarĩ ahunyoku. rĩrĩa twarĩ ahunyoku Twarĩ ahunyoku. no rĩu tũrahunjia Ngai rekei tũmũhunjie nĩ kũrĩ video itoete wathani akumio Amina. Jesus. kũrĩ video itoete tũtihana ũguo tiguo twahanaga he video itoirwo rĩu tũroywo tũgĩtungata Ngai rĩu tũroywo tũgĩtungata Ngai rĩu tũroywo tũgĩtungata Ngai warekei tũtungate nĩ kũrĩ video matoete Mighty name of Jesus. wathani akumio Amina. na Yesu asifiwe Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe ũmũthĩ nĩ ndĩĩtire kamũcemanio njĩtĩkĩria ngwĩre nĩ ndĩĩtire kamũcemanio ndoria Ngai Amina. ũgeragĩria mũndũ kũndũ Nĩguo. nĩkĩ kũndũ kwĩna ruo nĩkĩ wetũmaga ũgererie kũndũ kwĩna ruo ndaigua Ngai anjĩra ndokinyagia kũgereirie kũ nĩgetha ngacoka ngũrũgamia mwathani arogocwo nĩ kũrĩ kũndũ Ngai atũgereirie nĩ kũrĩ kũndũ Ngai anatũtwara agĩtwetha mwathani akumio Amina. na Yesu asifiwe Amina. we wĩ mwega mũno si atĩ ndarĩ mwega Tiarĩ mũndũ mwega, nĩ Ngai watigwĩrĩire na gĩthondeka kĩagĩra. Bwana Yesu asifiwe Amina. mwathani arogocwo Amina. na arĩkorwo Ngai Bwana Yesu asifiwe Amen. njĩtĩkĩria ngũhe gĩtĩ Nĩguo. twathiĩte kĩrĩma-inĩ Rĩrĩa twahingũra tũnyitanĩte moko kĩigua athuri erĩ makĩrĩra kĩona maturia maru na kĩgirĩko kĩingĩ kameruoro ngoro kamegũtetia Ngai makiuga ithuĩ tũtiroima ithuĩ tũtikoima ithuĩ tũrĩ aku tene na tene. Bwana Yesu asifiwe Amen. mwathani arogocwo Amina. kanitha ũrĩa wagira itĩ Ngai akumio Amina. Bwana Yesu asifiwe Amen. Ngai aramũrĩha kũrũgama kũu Amen. Ngai aramũcokeria mahoya In ma the name of Jesus. oguo mũingĩrire kĩgongona-inĩ gĩkĩ Amen. mwakora kũihũrĩte na mwagaitĩ ndahoya Ngai ũrĩa ũrathimaga andũ ake ndahoya
muinoke na kirathimo kia Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nawe wothe wĩ nyũmba-inĩ ĩno ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũtũũrĩre waku. Muinoke na Ngai, muinoke mũhotanĩirwo na muinoke mũkenetio nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. In the name of Jesus. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mwathani akumio. Amen. Ndamurirwo na maguta ma evangelist. Na rĩu evangelist nĩguo akĩhana ũguo nĩ agũthũkaga rĩmwe na agathiĩ ũguo. Mwathani arogocwo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngetwo Reverend Mĩrĩ Nyarĩma kana gĩcinga gĩtharĩtwo mwaki-inĩ na niĩ na Jesũ twĩ ndũgũ. Nĩngũtĩĩa Ngai mũno na nĩngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria kũmwakĩra kĩgongona. Nĩ tondũ ti andũ othe metĩkĩrĩtio kana ti andũ othe etĩkagĩra mamwakĩre. Nĩ ndatĩĩa Ngai ũcio wanjĩtĩkĩrire ndĩmwakĩre kĩgongona. Nĩ ndatĩĩa Ngai ũcio wanjĩrire thondeke gĩthomo mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ ma Ngai ndaragia te bũrũri wa kũraya. Ngai ndaragia o agandũre kanua. Nĩkĩo gĩtũmĩte wĩyone haha na ndatangatha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndokuma ũguo woingĩrire. Mwĩre ndokuma ũguo woingĩrire. Mwĩre ndokuma ũguo woingĩrire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani akumio. Amina. Wa mbere nĩ gũtĩĩa Ngai nĩ ũndũ wa kũnyonera mweke ũyũ tondũ no mweke onagĩra mũndũ. Wa kerĩ nĩ ngũtĩĩa mababa makwa na ndikwenda gũthiĩ kana kwaria mũno itaneanĩte ngeithi ciao. Mwathani arogocwo. Ohe guoko gwaku ũguo. Ohe guoko gwaku ũguo wega. Ĩra ũcio atigane na thimũ twĩ kĩgongona-inĩ nĩ ũkũingĩra rĩta. Ohe guoko gwaku ũguo. Mwathani akumio. Ngeithi icio nĩ cia baba witũ mũthikabu witũ mũnene awaku Bishop JJ Gitahi. Na nĩ aratwĩrorera. Ndĩrenda ũhũre rũhĩ rwaku wega. Nyitithania hĩ ciaku wega ũhũrĩre awaku Bishop JJ Gitahi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. He is the founder wa priesthood. Ngai aromũrathima harĩa arĩ. Ohe guoko gwaku rĩngĩ ũtarĩ na makoro we. Ohe guoko gwaku wega ũguo. Ohe baba ũrĩa wanjiarire rũhĩ rwega ũguo igũrũ. Our Bishop Overseer Bishop Mwangi Zakayo Wanjiru. Ũhũrĩra Ngai witũ rũhĩ. Ũhũrĩra Ngai witũ rũhĩ wega. Twaria harĩa marĩ. Mwathani aromarathima nĩ kũnjiara. Amina. Mwathani aromarathima nĩ gũciara ndungata ici. Amina. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ. Amina. Nĩ ngũtĩĩka kĩgongona-inĩ nĩ tondũ kanitha witũ wa priesthood nĩ ũrĩ ma-chairman na nĩ ũrĩ ma-chair lady na chairman othe marũgame na chair lady mathũgame othe a kanitha witũ wa priesthood. Orerorera Kameme TV. Every future begins somewhere. Sometimes it begins here. When money begins to move, so does prosperity. From biashara to biashara, dreams finding their rhythm in everyday hustle. Through a generation that sees opportunity where others see risk. Building wealth in ways the world has never seen before. Through the people who keep the engine running. Planning today while securing tomorrow. Turning ambition into legacy and ideas into the future. Across oceans, across time zones, prosperity always finds its way home. When prosperity moves, it lifts everyone along the way. Ulimu National. Prosperity for all. Forever. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Ladies and gentlemen,
Karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fobi jipe na watu wa moke Pia usisahau kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye na bamba raia. TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu samaki ya matope. hapa ndio home za madogo ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu baba. Buda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Erosio muriganetie nake nĩ kesa ya gũcokerera Ngai. Amwĩre wega nĩ kesa ya gũcokerera Ngai. Na ithuĩ twarĩkia gũcokerera Ngai. Uga na ithuĩ twarĩkia gũcokerera Ngai. Nĩ egũtũma kĩrĩa gĩthĩinĩ witũ gĩciarĩke. Mwĩre wega. Na ithuĩ twarĩkia gũcokerera Ngai. Nĩ ekũreka kĩrĩa gĩthĩinĩ witũ gĩciarĩke. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 29. No ũthomere. Nĩ wega mũthĩnjĩri ũyũ tondũ tũgĩkoragwo nake gũkũ. Arũgame haha. Kurugama ho. Akĩgeithanio no kone gũthomera hau thutha mageithia ũcoke hau mageithio rĩo hau. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Nitako mutungatĩri wiri mũrage na ndungataga rungu rwa Reverend Mary Lincoln na Ngai witũ nĩ mwega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ na nĩndamwĩrĩra kũmũthomera na raini ya Mesia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nĩngwenda mũthondekere microphone yake wega. Amen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani akumio. Amen. Niĩ ndĩ mũndũ ũraitangĩ kũmboa ngĩhunjia. Amen. Mwathani akumio. Amen. Wewe wamboeka nĩ we wĩna thĩna. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wewe nĩ we wĩna thĩna. Ndũngĩte toro waku ũinũke ũguo. Ndũkiuma gĩtanda-inĩ gĩaku gĩthaka kĩna nduve njega ũinũke ũguo. Mwathani arogocwo. The book of Job 29. Oh yes. Ayubu akiambĩrĩria kwaria rĩngĩ akiuga atĩrĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ayubu akiambĩrĩria kwaria rĩngĩ akiuga atĩrĩ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ayubu akiambĩrĩria kwaria rĩngĩ akiuga atĩrĩ. Koguo nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩngĩ arĩtie. Mwathani arogocwo. Amen. Ayubu akiambĩrĩria kwaria rĩngĩ akiuga atĩrĩ. Nitengeneze. Ayubu akiambĩrĩria kwaria rĩngĩ akiuga atĩrĩ. Na rĩkorwo no hane ũrĩa ndahanaga tene. Mwathani arogocwo. Amen. Ayubu akiambĩrĩria kwaria rĩngĩ akiuga atĩrĩrĩ. Na rĩkorwo no hane ũrĩa ndahanaga tene. Mwathani arogocwo. Amen. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Maandĩko ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ. Ayubu akĩaria akiuga atĩrĩrĩ. Na rĩkorwo wanyoike. Na rĩkorwo no hane ũrĩa ndahanaga tene. Mwathani arogocwo. Na rĩkorwo no nyende Ngai ũrĩa ndamwendete tene. Na rĩkorwo ũrĩa ndarĩ gĩcagi gwitũ rĩrĩa ndaiguaga kwĩna kesa ngathiĩ magũrũ kũigua Ngai. Na rĩkorwo no hane ũrĩa ndahanaga tene. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Oguo nĩguo ndĩrenda wambia kũria atĩ na rĩkorwo no hane ũrĩa ndahanaga tene. Mwathani arogocwo. Amen. Ũyũ nĩ Ayubu ũrohoria atĩ na rĩkorwo niĩ ndĩ Ayubu no hane ũrĩa ndahanaga tene. No nyende Ngai ũrĩa ndamwendete tene. No thiage kĩrĩma ũrĩa ndathiaga tene. No ndungate Ngai itarĩ na ũhinga ũrĩa ndekaga tene. Na rĩkorwo no hane ũrĩa ndahanaga tene. Mwathani arogocwo. Ũtukũ wa ũmũthĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ũtukũ wa ũmũthĩ. Kesha ya ũmũthĩ. Ndĩrenda kwambia kuga atĩrĩrĩ. Na rĩkorwo no hane
ndahanaga tene. Mwathani arogocwo. Amina. Wirega guthie kesari. 30%. Nonge wirega 30%. Oya guoko. Mwathani akumio. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Githe gutire kesha ciekagwo. Nari korwo. No. No tuhane. Uria tuhanaga tene. Mwathani arogocwo. Nari korwo. Niende Wanjiko. Niende Mwangi. Niende Njoroge. No hane. Uria ndahanaga tene. Mwathani arogocwo. Kesha ya muthenya wa umuthi. Hono ngeriganirwo ni maundu maingi. Ningwenda uge atiriri. Nari korwo. Nari korwo. No hane. Uria ndahandaga tene. Mwathani arogocwo. Nari korwo no njethe uthio wa Ngai. Uria ndethaga uthio wa Ngai tene. Mwathani arogocwo. Nari korwo. Mwathani akumio. Ayubu akiambia kwaria. Akiaria ringi akiuga atiriri. Nari korwo no hane. Nari korwo twenda Ngai. Uria twamwendete tene. Mwathani arogocwo. Agathi na mbere akatia. Mahinda maria Ngai aikaraga apaririire. Mwathani arogocwo. Amen. Taigua. Nari korwo. No hane uria ndahanaga tene. Mahinda maria Ngai aikaraga apaririire. Mwathani arogocwo. Amen. Kaigua thiri atia. Ngai agitiga gutufaririra. Kaigua thiri atia. Ngai agitiga gutufarira uria kaga tene. Mwathani arogocwo. Nari korwo no hane. Mwathani akumio. Eko guo nari korwo no hane. Uria ndahanaga tene. Nari korwo no njende Ngai. Uria ndamwendete tene. Mwathani arogocwo. Nari korwo thinjiri aya. Nari korwo twahana. Uria twahanaga tene. Nari korwo aini. No tuhane. Uria twahanaga tene. Nari korwo ndungata cia Ngai. No tuhane. Uria twahanaga tene. Mwathani arogocwo. Hwaine wa umuthi. Ne hwaine wa gucokerera Ngai. Riu tukiuma guku. Tutikuma tukiugaga uguo. Acha. Tukiuma guku. Acha. Tugukorwo uria tuhanaga. Mwathani arogocwo. Tukiuma guku tutikuma tukiugaga uguo. Tukuma Ngai atucenjetie. Mwathani arogocwo. Amina. Lilia utheri wake wamurikagira na ukanyonereria njira ngigerera ndumaini. Mwathani arogocwo. Amen. Lilia utheri wake wamurikagira. Mwathani arogocwo. Amen. Nijue hau uri ni hari karabiceni. Ati riria utheri wake wamurikagira na ukanyonereria njira ngigerera ndumaini. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Ndumaini iria tuthiaga utheri wa Ngai ndungikorwo ku. Mwathani arogocwo. Ati nari korwo utheri uri wamurikagira ngithie ndumaini thaa ici no wambie kumurikira. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nari korwo utheri wa Ngai no wambie gukumurikira. Ndatangatha hwaine wa umuthi utheri uria wakumurikagira wambie gukumurikira riu. Ndatangatha thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesũ waukire kesha ya muthenya wa umuthi utheri wa Ngai wambie gukumurikira thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Ati nari korwo utheri. Nari korwo utheri wake no umurikire ngigerera ndumaini. Mwathani arogocwo. Nduma to ino igukunja. Mwathani arogocwo. Nduma ya muturire. Ati ugithii uguo ni tondu wi mwana wa Ngai agathii akumurikiire. Ndatangatha thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndatangatha thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arambia gukumurikira riu. Riu uracokererwo ni Ngai. Ngai uria wakumurikagira. Ngai ucio anjie gukumurikira riu. Thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Uhoro wakwa ndũrĩ hau mũno nĩ ndĩrenda ũteng'era mũno. Na rĩkorwo mĩaka ya tene no icoke rĩrĩa ndagacĩire. Mwathani arogocwo. Amen. Ati na rĩkorwo miaka ya tene no icoke. Miaka ya tene thaa ici miaka igana. Ithe ndũmenya nĩ igana. No icoke. Ĩngĩcoka. Na rĩkorwo miaka ya tene no icoke.
rĩrĩa ndagacĩrĩte. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ na mbeca nyingĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ na riri, hĩndĩ ĩrĩa ndahanaga ũndũ fulani, hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ na gĩkeno, hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ na thayũ, narĩ korwo Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. No Ngai wa Sara, Ngai wa Sara, Ngai ũrĩa watũmaga Sara ikare arĩ o mũthaka, Ngai ũrĩa watũmaga Sara age gũkũra, Ngai ũcio nĩwe ndagweteria. Ona korwo nĩ kũrĩ mahinda mahĩtũkĩte, rĩu ndagweteria Ngai wa Sara. Gũtiramakania nĩ kũrĩ mahinda mahĩtũkĩte, no mũthenya wa ũmũthĩ, no mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ũcio watũmũrĩkagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ambia gũkũmũrĩkĩra. Mwathani arogocwo. Oya guoko gwaku igũrũ ũguo, ĩra Mwathani ambia kũmũrĩkĩra. Mwathani ambia kũmũrĩkĩra. Kesha ya mũthenya wa ũmũthĩ, kesha ya mũthenya wa ũmũthĩ, Mwathani Ngai wambia kũmũrĩkĩra. Mwathani Ngai wambia kũmũrĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ĩra Mwathani ambia gũkũmũrĩkĩra, Mwathani ambia kũmũrĩkĩra katika jina la Yesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩrĩa Ngai akoragwo arĩ mũrata wa mũciĩ wakwa. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Rĩrĩa Ngai akoragwo arĩ mũrata wa mũciĩ wakwa. Mwathani arogocwo. Amen. Athĩnjĩri Ngai akumio. Amen. Atĩ rĩrĩa Ngai akoragwo arĩ mũrata Mwathani akumio. Amen. Rĩrĩa Ngai akoragwo arĩ mũrata wa mũciĩ wakwa, gũtingĩonekire bangi rĩu, gũtingĩonekire njohi, ndũngĩarĩrio nĩ maũndũ mangĩ marakũrĩria, nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo Ngai arĩ mũrata. Njarĩria hakorwo ndũrĩ na makoro we njarĩria. Rĩrĩa Ngai arĩ mũrata wa mũciĩ wakwa. Mwathani arogocwo. Amen. Ndahoya Ngai ũcio warĩ mũrata waku, nĩ tondũ Ngai nĩ wa matha maingĩ. Ndahoya Ngai acokio rata, ndahoya Ngai acokio rata, ndahoya Ngai acokio rata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũrĩa ũcokagio rata arocokio rata. Twĩ basket. Rĩrĩa mwene hinya wothe aikaranagia nani. Mwathani arogocwo. Amen. Atĩ rĩrĩa mwene hinya wothe aikaranagia nani. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ tondũ thikũ ici Mwathani akumio. Amen. Nĩ tondũ thikũ ici tũikaranagia na Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Waringaringa ũcio mũriganĩtie nake, mũringaringe wega ũguo, ta mũgũthagũtha wega ũguo. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai, hĩndĩ ĩrĩa Ngai, hĩndĩ ĩrĩa Ngai Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai, hĩndĩ ĩrĩa Ngai akoragwo arĩ mũrata wa mũciĩ wakwa. Gwathire atĩa? Gwathire atĩa? Gwathire atĩa? Kũrĩ nguo twarutire. Mwathani akumio. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hege kũnjonyerete gũthoma thĩinĩ wa Johana 21. Maandĩko mau nĩ moĩ mũno. Harĩ nguo ngwenda tũcokie. Amen. Maitũ tũtirĩ. Mwathani akumio. Amen. Ĩra ũcio mũriganĩtie nake no ũkorwo nawe ndũrĩ. Sofia Radora kanjĩra Reverend ndĩ nayo thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 21. Ũhoro wakwa nĩ ngwenda ũkorwo hau mũno. Thutha ũcio Jesũ nĩathiũrũrũkĩire thoma wega na raini ya Mesia. Thutha ũcio Jesũ nĩonithirie arutwo ake rĩngĩ. Thutha ũcio Jesũ nĩonithirie arutwo ake rĩngĩ arĩ iria-inĩ rĩa Tiberia. Iria-inĩ rĩa Tiberia. No ũrĩa eyonithanirie nĩ ũũ. Thomera na ihenya wega. Itoĩkane rĩu rĩaku. Rĩna maandĩko manini, thoma rĩrĩ. Rĩna maandĩko manene. Mwathani arogocwo. Ngai arotuĩka mũrata waku. Ngai arotuĩka mũrata waku. Twamũhoera thome na raini ya Mesia thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 21 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Oya guoko gwaku ũguo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Oya guoko gwaku ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Atĩ thutha ũcio Jesũ nĩ acokire akiumĩrĩra arutwo.
thutha ucio Jesu neonithirie arutwo ake rĩngĩ iria-inĩ rĩa Tiberia, na ũrĩa eonithanirie nĩ thutha ucio Jesu neonithanirie. Wanyoike nĩ ũgũthomera maandĩko maya na ũthomere wega na ihenya, ũteithie mũtungatĩri wakwa Wili, ũthomere na ihenya, mũhũrĩre rũhĩ wega. Johana 21 kuma 1 kinya 7. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, thutha ũcio Jesu nĩeyonithirie arutwo ake rĩngĩ iria-inĩ rĩa Tiberia. Mwathani arogocwo. Cokia meciria maku na haha atĩ thutha ũcio Jesu nĩeyonithanirie arutwo ake rita rĩngĩ iria-inĩ rĩa Tiberia. Na ũrĩa eyonithanirie nĩũ. Mwathani arogocwo. Amina. Ngai agũteithia ũthomere na ihenya wega. Amen. Simon Petero na Toma ũrĩa wetagwo wa Mahatha, Nathanieli wa nakũrĩa Kana ya Galili, na ariũ a Zebedi ona arutwo angĩ erĩ, andũ acio marĩ hamwe. Nake Simon Petero akĩmera atĩrĩ, niĩ ndathiĩ gũtega ciũngũyũ. Mwathani arogocwo. Amina. No hĩndĩ ĩyo nĩmarutĩtwo gũtega ciũngũyũ-inĩ. Mwathani arogocwo. Amina. Nĩamerĩte mamũnũmĩrĩre ndĩmũtue ategi a andũ. No mwathĩko marauga atĩrĩrĩ ũgĩthoma hau mbere Wanjoike, nĩ kwĩyonithania eyonithanirie rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie nake nĩ kwĩyonithania eyonithanirie rĩngĩ. Niĩ ndathiĩ gũtega ciũngũyũ. Akiuga niĩ ndathiĩ gũtega ciũngũyũ. Makĩmwĩra ona ithuĩ nĩtũgũthiĩ nawe. Mwathani arogocwo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Makĩmwĩra ona ithuĩ nĩtũgũthiĩ nawe. Makiumagara magĩtonya merikebu, na ũtukũ ũcio matigana kũgwatia kĩndũ. Mwathani arogocwo. Amina. Na ũtukũ ũcio nĩ njũĩ nĩwe maandĩko mau matigana kũgwatia kĩndũ. Na rũcinĩ gũgĩkĩa Jesu agĩkorwo arũngiĩ rũtere-inĩ rwa iria. Mwathani arogocwo. Amina. Mũndũ gwĩtwo Pirite abawehere hau. Bwana Yesu asifiwe. Na rũcinĩ gũgĩkĩa. Mwathani arogocwo. Na rũcinĩ gũgĩkĩa Jesu agĩkorwo arũngiĩ rũtere-inĩ rwa iria. Mwathani arogocwo. Amina. Jesu agĩkorwo arũgamĩte rũtere-inĩ rwa iria. Nao arutwo matiamenyaga nĩwe Jesu. Mwathani arogocwo. Amina. Mahinda maingĩ tũtimenyaga rĩrĩa ekuo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mahinda maingĩ tũtimenyaga rĩrĩa Jesu eho. Andũ acio matũraga na Jesu, andũ acio nĩ moĩ ciama cia Jesu. No maandĩko maroiga atĩrĩrĩ akĩyonitharia rĩngĩ harĩo. Mwathani arogocwo. Amina. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩkĩmoria atĩrĩ, ciana. Mwathani arogocwo. Amina. Ũhoro wakwa wĩ hau. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Jesu agĩkĩmoria atĩrĩrĩ, ciana mwena kanyamũ. Mwathani arogocwo. Amina. Ciana Mwathani akumio. Amina. Njokire kwarĩria ciana cia Ngai. Nake Jesu ndametirie athuri. Jesu ndametirie athuri. Ametirie atĩrĩrĩ ciana. Mwathani arogocwo. Jesu ndarenda kũmenya wĩna ciana cigana. Ndarenda kũmenya ka wĩ mũthuri ka wĩ mũtumia. Mwathani arogocwo. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ athiĩ-rĩ ameririe atĩrĩrĩ ciana narĩ korwo mwetĩka. Ciana. Oh God. Bwana Yesu asifiwe. Akĩmarora ũguo tondũ nĩeyonithania rĩngĩ. Akĩmarora ũguo akĩmeta atĩrĩrĩ ciana inyuĩ mwĩ thutha. Ciana inyuĩ mwĩyoni raidi. Ciana inyuĩ mũkire kwa Ngai. Akĩmeta akiuga atĩrĩrĩ ciana. Nĩ inyuĩ ndĩreta ciana. Oh God. Sava. Kesa ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ciana. Kesa ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ciana. Kesa ya mũthenya wa ũmũthĩ.
Jesus. Hametogu ari. Jesu ni amenyaga ni athuri. Jesu ni amenyaga ni athuri. Jesu ni amenyaga mena ciana. No ndametire athuri aya. Ametire ciana. Hakimoria terere. Bena kanyamu ga kuria. Wathani arogocwo. Amina. Ne murehete nyumba. Asha. Ciana. Mwana kendo gia kuria. Asha. Akemata terere. Ciana. Ne murehete andu aria mwena mathire mao. Asha. Ciana. Waina wa mothe. Jesu aroiga terere. Ciana. Jesus. Wathani arogocwo. Amina. Akimarora mari na nderu kinya githuri. No amerire atiriri. Ciana. Wena kindu gia kuria. Wathani arogocwo. Amina. Ogwo niguo njokire gukwira waina wa mothe. Ciana cia Ngai. Wena kindu gia kuria. Ne murehete nyumba. Ne murehete mathire. Ciana cia Ngai. Jesus. Hallelujah. Waina wa mothe. Ngai ndarenda kumenya kana turi ahiku. Asha. Ndarenda kumenya twina ciana cigana. Ndarenda tumenya tũitĩrĩirio maguta ngathĩire kũ. No aratwĩraga tũũrie atĩrĩrĩ. Ciana. Angĩkorwo wewe mwana wa Ngai. Angĩkorwo wewe mwana wa Ngai. Waina wa mothe. Jesu aroria atĩrĩrĩ. Ciana. Oh God. Jesus. Wathani arogocwo. Amina. Ũngĩririkana maandĩko marĩa tũthomire. Mambere tũkugaga atĩrĩrĩ. Korwo Ngai. Ayubu akĩũria Mwathani. Atĩ korwo Ngai ndahana ta tene. Korwo Ngai ndahana ta tene. No hwaĩ-inĩ wa mothe. Akagũtũũria atĩrĩrĩ. Ciana. Jesus. Nĩ mũrĩ. Oririe nari. Njokeria hau tu matiga kũnjokia thutha. Nake Jesu akĩmoria atĩrĩ. Nake Jesu akĩmoria atĩrĩrĩ. Ciana. Mena kanyamu ga kuria. Wathani arogocwo. Amina. Ngai ndarenda kũmenya kana wĩtagwo guka. Ngai ndaramenya kana wĩtagwo cũcũ. Ngai ndarenda kũmenya kana wĩtagwo reverendi. Ngai ndarenda kũmenya wĩtagwo bishop. Ngai ndarenda kũmenya kana wĩ mũini wa kĩrango kĩrĩkũ. No arakwĩra atĩrĩ hwaĩ-inĩ wa mothe. Ciana. Jesus. Wathani akumio. Amina. Ciana. Ũguo nĩguo Mwathani aroria. Na ti atĩ ndoĩ. Nĩoĩ tũtirĩ. Aikarĩte o hau. Hakara koiga atĩrĩrĩ. Ciana. Oh God. Wĩna kĩndũ gĩa kũrĩa. Asha. Nĩ mũrĩhĩte nyũmba. Asha. Na nĩ mũico wa mweri. Ciana. Nĩ mũrĩhĩire ciana school fees. Asha. Aratwĩraga tũũrie atĩrĩrĩ. Ciana ciakwa. Wĩna kĩndũ gĩa kũrĩa. Mwathani arogocwo. Amina. Aha. Makĩmũcokeria atĩrĩ. Makĩmwĩra atĩrĩrĩ. Aca tũtirĩ. Mwathani arogocwo. Amina. Angĩkorwo auga tũtirĩ we guoko gwaku. Hallelujah. Ciana cia Ngai. Inua tu mkono kama unanisikia. Jesus. Angĩkorwo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Wĩ mwarare ũracokeria Ngai ũkamwĩra atĩrĩrĩ. Aca ndirĩ thayũ. Oh God. Aca ndũkanoge nĩ kue guoko. Aca ndirĩ gĩkeno. Aca ndirĩ na thayũ. Amina. Aca ndirĩ na gĩa kũrĩa. Jesus. Aca ndirĩ na gĩa kũrĩha nyũmba. Ciana. Wĩna kĩndũ gĩa kũrĩa. Wĩna kĩndũ. Nĩ kũritũ. Mwathani arogocwo. Amina. Na nĩguo mwarĩ ndũgũ. Nĩguo twarĩ ndũgũ Jakubu. Na nĩguo Isiraeli twarĩ ndũgũ. Ciana. Wĩna kĩndũ gĩa kũrĩa. Asha. Ani Ngai nake ma nĩ mũhiũ. Onaga nda cia ũtheri. Akarora ũguo ageka scan. Kamenya Diamond nĩ ndĩrĩ onake. Mwathani arogocwo. Amina. Akarora Shirwani akamũrora ũguo. Akamenya ũyũ. Ciana. Wĩna kĩndũ gĩa kũrĩa.
Makimucokeria makimwira atiriri. Totire. Mwathani arogocwo. Amina. Kesha ya muthenya wa umuthi. Tokire gwira Ngai atiriri. Mwathani totire. Oh God. Mwathani arogocwo. Angikorwo ni uratikania na ndie. Jesus. Kesha ya muthenya wa umuthi. Hoya guoko gwaku wira Ngai atiriri. Mwathani totire. Mwathani totire. Mwera wega igwe. Mwathani totire. Mwera wega igwe. Mwathani totire. Mwera wega igwe. Mwathani totire. Bakemuhera. Mwathani totire. Totire. Jehova. Tando nake Ngai. Ati Ngai ti mundu. Ndahenanagia. Tiboro wa Ndamweri soko. Kira kwereire no hare higiai. Waterera ne kure umithio. Ngai ti mundu. Ndahenanagia. Tiboro wa Ndamweri soko. Ngai ti mundu. Ndahenanagia. Onakorwo nĩ tũmũhĩtĩirie, onakorwo nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciake, Mwathani hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tuoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, totire. Ngai ũrĩa ũrĩ tha nyingĩ, onakorwo kũrĩa ũkumĩte, ndĩ no ũkorwo ũkumĩte kũndũ ũkĩreka mathaa mathiange kidogo. Jehova kũrĩa Piairothu Mwathani Reverend kwĩna Kesha Kenya benyonane na jana ĩyo kidogo. Mwathani arogocwo. Amen. Kaia magetha magĩke atĩa? Totire. Mwathani arogocwo. Amen. Ona goko mwĩre atĩrĩrĩ. Yes. Totire. Kai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Makĩmwĩra atĩrĩrĩ. Aca totire. Mwathani arogocwo. Amen. He guoko gwaku. Jesus. Ĩra Mwathani. Totire. He guoko gwaku wega. Ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩguo. Nĩ ũtukũ wa kwaria na Ngai. Jesus. Ũtukũ wa ũmũthĩ. Oh God. Nĩ ũtukũ wa kwaria na Ngai. Yes. Oya guoko gwaku igũrũ ũguo. Jesus. Angĩkorwo ũkire nĩ ũndũ wa Ngai. Ĩra Mwathani amwĩre atĩrĩrĩ. Mwathani totire. Ndahoya Ngai woete moko mau maku igũrũ. Amen. Kĩrĩa wera Ngai ndũrĩ. Ngai ũcio akũhe. Amina. Oh God. Ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Yes. Kĩu wera Ngai ndũrĩ. Ngai ũnyitwo akũhe. Amina. Aha. Akĩmera atĩrĩ. Ikia irugara mwena wa ũrĩo wa Merikebu na nĩ mũkuona. Mwathani arogocwo. Amina. Kũu guothe niĩ nĩ njũĩ nĩ ũĩ. No he handũ ndĩrenda. Ikia irugara mwena wa ũrĩo wa Merikebu na nĩ mũkuona. Mwathani arogocwo. Amina. Kĩu ũrenda ndahoya Ngai akũhe. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Akorwo nĩ ngari ũrenda Ngai akũhe. Ndatangatha korwo nĩ Ngai ũrenda. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngai witũ akũhe ngari. Ngai witũ agũtongie. Ngai witũ akũhe nyũmba. Ngai witũ akũhe kĩhiko. We wahutia maguta Ngai agakũhe. Maguta maya nĩ mahoere. Gwitũ nĩ tũhutagia maguta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Angĩkorwo nĩ ngari ũrenda Ngai akũhe, angĩkorwo nĩ ũtonga Ngai akũhe, angĩkorwo nĩ ũtungata Ngai akũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ambĩrĩria kwamũkĩra rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Oh God, in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. In the name of Jesus. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩra rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩwĩra Ngai amũkĩra. Kĩwĩra Ngai amũkĩra. Kĩwĩra Ngai amũkĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩra ngari hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Amũkĩra gĩkeno hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Amũkĩra kũigua tha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩra hinya wa Ngai. Amũkĩra tha cia Ngai. Amũkĩra Ngai. Amũkĩra kĩrĩa ũrenda. Kĩwĩra Ngai totire. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. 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 Amũkĩra.
amokera ke wera Ngai totire amokera ho ino mothe amokera ho ino mothe amokera ho ino mothe na sio sige mosokeria makemwera totire onanama tagotire naio amokera ho ino mothe amokera ho ino mothe amokera ho ino mothe amokera ho ino mothe hutia maguta mau ukiamukagĩra in the name of Jesus. nake akemoria ciana akemoria ciana nĩmuonete kĩndũ nĩmuonete kĩndũ rĩu kĩndũ kĩu wera Ngai totire ndĩrenda wamũkĩre hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ hutia na wamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na makĩmũcokeria atĩrĩrĩ aca totire we Ngai no kinya twegwatĩra kĩrĩa tũrenda no kinya twegwatĩre igũrũ mũno Yesu nĩndagũtĩa Ngai takũinamĩrĩra we mũtheru Jesũ tuoya moko maitũ tuiga oya moko na igũrũ oya moko maku na igũrũ ũguo Bwana nĩtũgũtĩa nĩtũgũtĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ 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 nĩtũgũtĩa takũinamĩrĩra we mũtheru Jesũ we mũtheru makĩmũcokeria makiuga atĩrĩrĩ aca totire Mwathani arogocwo amina kĩu wera Ngai ndũrĩ kũgerera maguta ma kĩgongona gĩkĩ kũgerera hinya wa mũtharaba kĩu wera Ngai ndũrĩ ndatangatha wamũkĩre rĩu ndatangatha wamũkĩre rĩu ndatangatha wamũkĩre rĩu ndatangatha wamũkĩre rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ uga nĩndamũkĩra oya guoko gwaku igũrũ ũguo ero cio mũriganĩtie nake ndũkomie gĩthomo ya moko uga nĩndamũkĩra rĩu uga nĩtwamũkĩra rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ oh God Jesus hallelujah Athani arogocwo amina Bwana Yesu asifiwe amen magicokia makiuga atĩrĩrĩ aca totire oh God na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tukiuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ amina twakire tũorio atĩrĩrĩ ciana nĩmuonete gĩa kũrĩa tukiuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ tukiuma agũtũria atĩrĩrĩ ciana nĩmuonete gĩa kũrĩa tũgũcokia tuge atĩa nĩtuonete Mwathani arogocwo amina angĩkorwo gũcokia nĩtuonete Mwathani arogocwo amina Bwana Yesu asifiwe hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai ciana nĩmuonete gĩa kũrĩa oh God nĩtuonete hallelujah
Nemuonete gĩa kũrĩa. Nemuonete gĩa kwĩhumba. Nemuonete. Ndahoya Ngai. Amina. Ũrĩa Musa oyaga guoko. Oh God. Aisiraeli makahotana. Jesus. Ndambararia moko makwa. Amina. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũkiuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kĩrĩa gĩothe mwĩrirĩirie. Ngai witũ aromũhe. Amina. Ndauga Ngai witũ aromũhe. Amina. Amina. Akemera atĩrĩ. Ikiai rũgara mwena wa ũrĩo wa Merikebu na nĩ mũkuona magĩgĩikia na hĩndĩ o ĩyo rũkĩrema kũgucĩka nĩ ũrĩa ciũngũyũ ciaingĩhĩte. Tondũ ũcio mũrutwo ũrĩa wendetwo nĩ Jesũ akĩra Petro atĩrĩ. Mwathani arogocwo. Mũrutwo ũmwe wendetwo nĩ Jesũ akĩra Petro atĩrĩ. Nĩ Mwathani. Mwathani arogocwo. Amen. Ona maũndũ mau mothe magĩkĩka. Amen. Mwathani arogocwo. Amina. Jana yo ndiamenyete nĩ matiamenyete. Mwathani arogocwo. Matiamenyete. Nĩ Mwathani. Kũringana na tũraire haha. Kũringana. Mũndũ nĩ watũra tũikia haha. Na no hatũraire. Cirohandi. O hau. Akĩmwĩra nĩ Mwathani. Mwathani arogocwo. Amina. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ũkiuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ mĩrĩ ũkiugaga atĩrĩrĩ. Nĩ Mwathani. Mwathani arogocwo. Ndahoya ũkiuma kĩgongona-inĩ. Ume ũkiugaga atĩrĩrĩ. Nĩ Mwathani. Jesus. Mwathani arogocwo. Tũkiuma hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Kesha ĩno ya gũcokerera Ngai. Kesha ĩno ya kũhoera ciana citũ. Kesha ĩno ya kũhoera macukuru ma ciana citũ. Tũkiuma kesha ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkiuma tũkiugaga atĩrĩrĩ. Nĩ Mwathani. Ndahoya ũtumũre kanua gaku. Uge atĩrĩrĩ. Nĩ Mwathani. Oh God. Mwathani akumio. Amina. We tumũra kanua gaku. Tumũra kanua gaku uge atĩrĩrĩ. Mũbira witũ no kuga atĩrĩrĩ. Nĩ Mwathani. Atumũra kanua gaku. Uge hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Kĩwita uma tondũ nĩ ndagĩa-rĩ. Nĩ Mwathani. We wagĩa ngari uga. We wagĩa nyũmba uga. We wagĩa thayũ uga. We wambarario nĩ Ngai uga. We Ngai akũhe mũthuri uga. We waheo mũtumia uga. We waheo gĩkeno uga. Kanitha wothe tuge. Kanitha wothe tuge. Kanitha wothe tuge. Hallelujah. Jesus. Atĩ na ithuĩ tuge. Nĩ Mwathani. Atĩ. Mwathani akumio. Amina. Hallelujah. Kama kana Mwathani. Ona kesha no gwĩkĩka-rĩ. Jesus. Ona kesha no gwĩkĩka. Nĩ Mwathani. Ona we Ngai gũkuonera kanja. Nĩ Mwathani. We. Ona kameme gũkorwo gũkũ. Nĩ Mwathani. Oh God. Mwathani arogocwo. Amina. Uga nĩ Mwathani. Nĩ Mwathani. Na tondũ Mwathani. Atĩ na nĩekĩra kĩ? Na nĩekĩra kitore. Aĩka ũguo. Oh God. Kesha ĩno nĩ Mwathani. Nauga nĩauga. Nauga ndericũkagwo. Amina. Oh God. Amina. Akisema. Amesema. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩgiria. Mwathani arogocwo. Amina. Akisema tupate tunapata. Oh God. Akisema tuokolewe tunaokolewa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũrĩa ũhonokagia andũ ake akũhonokie. Ngai ũrĩa ũtharaga andũ ake ũru nĩ agũthare. Ngai ũrĩa woiguagĩra andũ ake tha kũiguĩra. Nĩ tondũ rĩrĩ. Nĩ Mwathani. Nĩ Mwathani. Oh God. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Amina. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tũgũikara tũkiugaga. Nĩ Mwathani. Jesus. No reke ngwĩre. Akĩrwo nĩ Mwathani. Erwo nĩ Mwathani-rĩ.
Simon Peter aigua nĩ mwathani. Aigua nĩ mwathani. Akĩoha nguo yake. Mwathani arogocwo. Tondũ arĩ ũtheri. Mwathani arogocwo. Ndũrehe nguo ĩno Mwathani arogocwo. Amina. Tamaka mũtungatĩri wakwa Reverend Paul. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ Paul. Nĩ mama ti daddy. Nĩ mama. Jehova. Nĩ mwathani. Nduke haha. Mwathani arogocwo. Ugai mũtumia ũyũ arathimwo. Oya moko uge arathimwo. Arathimwo itiguo. Ukawe. Uga arathimwo ikarathi harĩa. Mwathani arogocwo. Amina. Tathikĩrĩria. Tathoma rĩngĩ. Simon Petero nona ithuĩ tuhana ũyũ. Ĩno ndĩrĩ ona kĩ. Ndarĩ ona kĩ. Mwathani arogocwo. Amina. Ũguo nĩguo tuhana. Mwathani arogocwo. Kanitha wa thutha Mwathani arogocwo. Amina. Kanitha wa thutha Ngai akumio. Amen. Akorwo nĩ mũranyona njoya ire moko ũguo. Hallelujah. Kanitha wa goko Ngai akumio. Amina. Kanitha wa gatagatĩ Ngai akumio. Amina. Kanitha wa kĩgongona Ngai akumio. Mwathani arogocwo. Jesus. Tarakei ndamwĩre. Tuhana ũũ tũtirĩ ona kĩ. Mwathani arogocwo. Amina. Eurona Paulo mũbĩa ahana ũguo. Onake. Mwathani akumio. Nona we. Adimini wakwa. Mũkundi. Mũkundi ako Ngai. Alex arĩ ũguo. Nona we Jude wacu. Onake. Ũguo. Mwathani arogocwo. Oima. Akiuga atĩrĩrĩ, tathikĩrĩria. Simon Petero akĩigua atĩ nĩ mwathani. Rĩrĩa amwĩrire nĩ mwathani rĩ. Mwathani akumio. Amina. Akĩoha nguo yake tondũ arĩ ũtheri. Mwathani arogocwo. Amina. Mwathani akumio. Amina. Nĩ Bible ĩrauga. Mwathani akumio. Nĩ maandĩko ma Ngai maroiga. Akĩoya nguo yake tondũ ndataũkĩtwo. Oh God. Mwathani arogocwo. Amina. Na rĩkorwo ndahana ũrĩa ndahanaga tene. Na rĩkorwo waikara na niĩ twatwarana na nawe ũrĩa twahanaga tene. Rĩu mũndũ mathiaga na Ngai no Jesu akĩyumĩria rĩngĩ. Tathoma verse 1 harĩa gũthomete 1. Thutha ũcio Jesu nĩonithanirie arutwo ake rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Amina. Koguo ndarĩ nao magĩtaha ndarĩ nao. Marĩ kũu gwĩtagwo atĩa gũtega Tiberia. Marĩ kũu Tiberia. Ndarĩ nao no nĩ kwĩyonania yonanirie. Mwathani arogocwo. Amina. No menya angĩyonania nĩokaga ũguo kaga kũmũtaũkwo nĩwe. Mwathani arogocwo. Amina. Ona mũtungatĩri akanyita microphone kauga Ngai anjĩra nĩ mũkũrathimwo. Ngai anjĩra nĩ mũkwĩgwatĩra. Oh God. Ngai aigua nĩ mũkũinũka. Jesus. Mũrĩ andũ mena hinya mũno. Ngai auga nĩ mũkũinũka mũrĩ itonga. Amina. No mũrĩ kũu ũguo. Mũrĩ ũtheri. No mũndũ okire akwĩre atĩrĩrĩ. Nĩ mwathani. O nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ. Nĩ mwathani. Oh God. Ndĩraiguire nĩ mwathani. Rĩrĩa twakona mwathani ndarĩ na nguo. Mwathani akumio. Amina. Akĩoya nguo. Akĩoha tondũ arĩ ũtheri. Mwathani arogocwo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani akumio. Amina. Igua mũtungatĩri wakwa arauga atĩ tondũ rĩ wona andũ matarĩ kinya na nguo na gũkũ ũguo me rũĩ-inĩ. Arĩ kunu. Mwathani akumio. Amina. Bwana njarĩria we. Nĩguo. Mwathani arogocwo. Amina. Kesa ya ũmũthĩ nĩ ya gũcokerera Ngai. Jesus. Kesa ya ũmũthĩ nĩ ya gũcokia cuka. Amina. Nĩ ya gũcokia nguo. Kesa ya ũmũthĩ Jesus. no kinya tũcokerere Ngai. Amina. Jesus. Mwathani arogocwo. Amina. Hallelujah. Mwathani akumio. Amina. Kanitha wa online. Acokirie nĩkĩ? Acokirie nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Amina. Nĩkĩ gĩatũmire acokie cuka? Jesus. Nĩkĩ gĩatũmire acokie cuka? Acokirie cuka tondũ nĩ erirwo nĩ mwathani.
Mwathani arogocwo. Amina. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ twatiganire na Ngai ũgĩthiĩ tũgĩciaũra. Mwathani arogocwo. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ no kinya tũcokie. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ĩra Ngai njokie nguo. Oh yes. In the name of Jesus. Mwathani arogocwo. Mũtungatĩri wakwa Sami Watha. Ndikio maandĩko mekugaga atĩrĩrĩ. Ayubu akugaga atĩrĩrĩ. Arĩkorwo ndahana ũrĩa ndahanaga tene. Na arĩkorwo ndahana ũrĩa ndahanaga tene. Ndĩna nguo. Ona ingĩaiguire Ngai e haha ndingĩaconokire nĩ ũrĩa ndĩreka. Oh God. Mwathani arogocwo. Amina. Ũmenyaga nĩ arĩa mageithagio. Mwathani arogocwo. Amina. Tiguo magaithĩkaga. Mũtungatĩri wakwa Mariana. Mwathani akumio. Amina. Andũ arĩa makoragwo marutĩte nguo. Ndũĩ Jesu ndakĩrĩ hakuhĩ na Mwathani. Magaithio Mwathani arogocwo. Poa poa. Mwathani arogocwo. Amina. Afiti. Nĩtũkwaria. Nĩtũkwaria. Mwathani arogocwo. Amina. Twĩ hamwe. Twĩ hamwe. Atakĩrĩ. Ndũĩ nĩkĩ? Madiru marĩa ũrahũra nĩ ma woci. Mwathani akumio. Amina. Madiru marĩa ũrahũra matirĩ na Ngai. Nake hĩndĩ ĩyo kerwo atĩrĩrĩ. Nĩ Mwathani. Ũkoya nguo. Mwathani akumio. Amina. Hĩndĩ ĩyo kageithio. Mũtungatĩri. Gĩtaũ Genesis. Mwathani arogocwo. Amina. Aca. Poa. Mwathani arogocwo. Amina. Tondũ kinya andũ arĩa mwenao ndũngĩhota kuga ameni. Tondũ kinya ũrĩa ũgwĩkaga ndũngĩhota kuga ameni. Tondũ kinya nguo ndũrĩ ndũngĩhota kuga ameni. Nĩ tondũ wĩ rumu. Jehova. Mwathani akumio. Amina. Mwathani arogocwo. Bagi yaku ĩkũ? Bagi. Mwathani arogocwo. Amina. Ngwendaga bagi. Bagi, no ina bagi ta. Mwathani akumio. Amina. Ũgĩcemanĩtie ũguo na mũndũ ũguo kidogo. Reverend Kagunya. Mwathani akumio. Kanitha wa thutha Mwathani arogocwo. Amina. Kesa ya mũthenya wa ũmũthĩ. Jesus. Nĩ kesa ya gũcokerera Ngai. Oh God. Ũkageithio. Ndũrĩ stairs. Ngoma conoraga mũndũ. Ĩconoraga mũndũ ta hiti. Mũcemanagia stairs-inĩ. Na ndugu. Mũcemanagia lift-inĩ. Na chairman wa kanitha. Ndũĩ wakĩrwo thiĩ 202. Nĩ agũkũhũrĩire. Agakwĩra ũke rumu 220. 202. Ũgacemania stairs. O hĩndĩ ĩyo ũgacemania na mũtungatĩri waku. Nake agũthiaga mũcemanio wa Ngai. Agũthiaga mũcemanio. Okay. Hello. Mwathani akumio. Amina. Emetĩtwo harĩa atungatĩri othe nĩ harĩ handũ megũcemanagia conference. Mwathani akumio. Amina. Na rĩngĩ hoteli ĩyo ĩtendifuro kagũtirĩ. Nĩ kũrĩ. Na mũtungatĩri ũcio na Bible. Akĩndũĩ no kwandĩkwo kinya maũndũ. Ena Bible ũguo. Nĩ na mũgathĩ. Ameni. Na mũgathĩ. Mwathani akumio. Amina. Niĩ ndĩ na gĩkũnjo gĩakwa ũguo. O thiĩte ũguo. Ngacemania na waro ĩno. Na kabagi. Ngacemania na vero. Na kabagi. Amuna Mwathani arogocwo. Amina. Akanjĩra poa. Poa. Kama kanjĩra vumini. Mwathani arogocwo. Amina. Ngai akumio. Amina.
ndetondo thainie waku ndekore na nguo wambete kuruta. Oh God. Athani arogoco. Amina. Hwaine wa mothe ndekesa ya gucokerera Ngai. Jesus. Erocio moriganetie nake. Hwaine wa mothe kesa ya muthenya wa mothe ndekesa ya gucokerera Ngai. Wapi makofi ya Yesu? Wapi makofi ya Yesu? In the name of Jesus. Hallelujah. Kesa yago kire mundu gwitwo Alex. Oh yes. Okoya waigua ne mwathani okoya gakuo. Oh God. Ogekira mwathani arogocwo. Amina. Nyonia na guoko ni ukuoya nguo yaku. Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nyonia hwaine wa mothe ate tokiuma goko ne tondu ne ndakwera ne mwathani ni ukuoya gacuka ni ukuoya nguo yo wekire tondu ne waigua ne mwathani. Mwathani arogocwo. Amina. Taigua ria cokireka ageka Simon Petro akaigua tene mwathani akioha nguo yake agicoka agika atia tondu ari utheri akiruga mai-ini. Mwathani arogocwo. Amina. Mwathani akumio. Ni Jesu ndakakora ni kuri kindu turabatara amutungatiri wakwa kagunyoka ako Mwathani arogocwo. Amina. Andu acio me hau githe matire hau no akeigua atene mwathani ni atiekire akioha nguo yake. Mwathani arogocwo. Amina. Akioha nguo yake agicoka akiruga mai-ini. Ni hwaine wa mothe turenda twiohe nguo turuge kigongona-ini thiini wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hwaine wa mothe turenda twĩkĩre gakuo twarĩkia gwĩkĩra gakuo turuge kigongona-ini. In the name of Jesus. Oh God. Mwathani arogocwo na rĩkorwo no wone ũrĩa ndungata ĩyo yeka. Oh yes. Thiini wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Mwathani akumio. Amina. Rĩu matuko marĩa tũratũra ti matuko chairmani wakwa magwĩciragia atĩ ũrĩa kũrahanaga ira nĩguo kũhana ũmũthĩ. Nĩguo. Mwĩra nĩ koru nĩ kũritũ tũrabatara kũrũga kĩgongona-inĩ. Oh God. Mwathani arogocwo. Tũtige kũria atĩrĩrĩ narĩ korwo ndahana ũrĩa ndahanaga tene narĩ korwo ndenda Ngai ũrĩa ndamwendaga tene. No hwaine wa ũmũthĩ nyonia na guoko kanitha wa thutha kanitha wa gatagatĩ nyonia na thutha nyonia na guoko kanitha wa mbere nyonia na guoko kanitha wa kĩgongona kanitha wothe nĩ tuoye moko moko maku na igũrũ wĩre Ngai hwaine wa ũmũthĩ keca ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Maandĩko ma Ngai maroiga mũndũ gwĩtwo Jacinta atĩ nake mũndũ ũcio akioha nguo yake nĩ gũconoka nĩ tondũ nĩ amenyire mũndũ ũyũ ndendaga kĩna nĩ ndarutire nguo yo thingu nĩ ndarutire nguo ya kĩna nĩ ndarutire nguo ya kĩna nĩ ndarutire nguo ya kĩna akĩigua mũndũ ũyũ nderwo nĩ mwathani na nĩ ũrĩa twatwaranaga nake na nĩ ũrĩa mũiguanĩri tha akĩoya gacuka. Oh God. Akĩoha eoha akĩikia akĩmenya ũrĩa gwĩka akĩikia mai-ini. Mwathani arogocwo. Amina. Ndahoya hwaine wa ũmũthĩ. Oh God. Mũndũ gwĩtwo chairmani wakwa hwaine wa ũmũthĩ nĩguo keca ya mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda twĩcokia gakuo ũguo tũcoke tũrũge kĩgongona-inĩ. Oh God. Jesus. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Amina. Oguo warogio kĩgongona-inĩ Ngai arogũtũria kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amina. Hallelujah. Gacuka ti gaku. Mwathani arogocwo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. No twĩtĩkanĩrie nawe nĩ twarutĩte gakuo nyonia na guoko. Hallelujah. Atĩ tuothe
Mwathani akumio. Amina. Ate mwauga atia? Motire. Mwathani arogocwo. Amen. Ngai akumio. Amina. Ugai ne togocokia. Ne togocokia. Ugai ne togocokia. Ne togocokia. Ugai ne togocokia gakuo. Ne togocokia. Ugai ne gocokia gakuo. Ne gocokia. Ugai ne togocokia gakuo. Ne togocokia. Ugai ne togocokia. Ne togocokia. Ugai ne togocokia. Ne togocokia. Mwathani ne togocokia. Mwathani ne togocokia. Ne togocokia. Mwathani arogocwo. Amina. Anga kuhunjeria haha. Agatoka hunjeria haha. Mwathani arogocwo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Rekei twetekere. Tondu turakira tukoria atiriri. Mwana. Ni wonete kindu. Aca. Ukauga aca. Mwana. Ni wonete kindu. Aca. No hwaine wa umuthi. Ngai uria tutungataga. Ngai uria woiguaga tha. Tukiuma kigongona-ini. Ngai ucio ni egutucokeria. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa. Oh God. Amen. Hallelujah. Eka guoko gwaku ũguo. Jesus. Eka guoko gwaku ũguo. Jesus. Eka guoko gwaku ũguo. Jesus. Hallelujah. Oh God. In the name of Jesus. Agĩcokia gakuo. Agĩcoka akĩrũga kĩgongona-inĩ. Ithuĩ tũranoga kĩgongona-inĩ. Twahota gũtherera na rwĩmbo rwa James. Cioraga James. Tũtirathiĩ maĩ ithuĩ. Nĩguo. Ũcio arogire rũĩ-inĩ. Ithuĩ tũraroga kĩ? Kĩgongona-inĩ. Kĩgongona-inĩ. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Judges. Mwathani arogocwo. Biblia yugaga atĩrĩrĩ. Atĩ nake nyina Samsoni akĩmũciara. Mwathani akumio. Bwana Yesu asifiwe. Ngai arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Atĩ no rĩrĩa aciarirwo. Roho wa Ngai ũkĩmũhĩka. Maandĩko marauga thĩinĩ wa Judges kana atirĩrĩri bũrũri 13 mweri wa 24 makauga atĩa? Mũtumia nĩ aheirwo kana ga kahĩ. Mũtumia ũcio akĩheo kana ga kahĩ. Agĩgatua Samsoni. Agĩgatua Samsoni. Kana kau nĩ gakorire na Mwathani agĩkarathima. Na Mwathani agĩkarathima. Na rĩrĩ ũhoti wa Mwathani ũkĩambĩrĩria gũgekĩra hinya. Na rĩko nĩ wathomera ĩyo ĩngĩ roho wa Ngai ũkĩmũhĩka. Mwathani akumio. Amina. Bandĩko Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ. Atĩ nake roho wa Ngai ũgĩitĩka kũmũhĩka. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ. Keca ya ũmũthĩ. No kinya roho wa Ngai anjie gũtũhĩka rĩu. Amina. Mwathani arogocwo. Amen. Mũbĩ areke ngwĩre atĩ roho wa Ngai ũkĩhĩka Samsoni. Mwathani arogocwo. Ukiuma gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩwona? Mwathani arauga atĩrĩrĩ. Mũtumia nĩ aheirwo kana ga kahĩ. Agĩgatua Samsoni. Kana kau nĩ gakũrire na Mwathani agĩkarathima. Amen. Basi wege kiada. Na rĩrĩ. Ũhoti wa Mwathani. Ũkĩambĩrĩria gũgekĩra hinya. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Gwĩciria nĩ wengĩra uga roho wa Ngai. Ũgĩitĩka kũmũhĩka. Amina. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. No mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda ũthomere Ayubu that in the book of Job 38 verse 8. Mũndũ gwĩtwo Wili. Mwathani arogocwo. Uga hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ no kinya roho wa Ngai ahĩke. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ no kinya roho wa Ngai ahĩke. Nĩ kũhĩkwo nĩ gwĩka atĩa? Gũteng'erio. Nĩ gũtindĩkwo. Mwathani arogocwo. Roho wa Ngai no kinya ahĩke. Ũkĩmũhĩka akĩgĩa hinya. Yes. Ona hena rwĩmbo rũinagwo. Hingo ya kinya Samsoni nĩ aciarirwo. Roho wa Ngai ũkĩmũhĩka akĩgĩa hinya. Gĩtuĩka njamba. Tambũrĩirwo Ngai ahonokia Isiraeli. Roho wa Ngai akĩmũhĩka akĩgĩa hinya. Tambũrĩirwo Ngai ahonokia Isiraeli. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩatũmire ahĩkwo nĩ tondũ arĩ ahonokie.
Mwathani arogocwo. Amina. No kinya riu Ngai akoheke. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ kũndũ ũrathiĩ. Amina. No kinya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Jesus. Roho wa Ngai. Nĩ tondũ nĩ twamũcokerera. Amina. No kinya riu atũheke. Mwathani arogocwo. Amina. Akorwo tũrĩ atungatĩri. Roho wa Ngai ũtũheke. Nĩguo. Mwathani akumio. Amen. Akorwo tũrĩ aini. Roho wa Ngai ũtũheke. Amina. Roho ũrĩa wahĩkire Samson. Hallelujah. Ate hingo ya kinya Samson nĩ aciarirwo. Roho wa Ngai ũkĩmũhĩka kĩgĩa hinya. Gĩtuĩka njamba. Ambũrĩirwo Ngai ahonokia Isiraeli. Agĩtuĩka njamba. Ambũrĩirwo Ngai ahonokia Isiraeli. Mwathani arogocwo. Amina. No kinya Ngai akoheke. Nĩgetha ũhonokie andũ anyu. Amina. No kinya Ngai akoheke. Jesus. Nĩgetha ũhonokie itũũra rĩanyu. No kinya Ngai atũheke. In the name of Jesus. Kangora Ngai aratũhĩkĩra ha. Ngwenda kũkwĩra harĩa ngwĩre. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Job 38 verse 8. No wekĩrire iria mĩrango ya kũrĩhingĩrĩria. Mwathani arogocwo. Amina. Mũhari ũcio nĩguo ngũrĩkia naguo. No wekĩrire iria mĩrango ya kũrĩhingĩrĩria. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Kanitha wa Kesha. Mwathani arogocwo. Amina. Ciana. Andĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ. No wekĩrire iria mĩrango ya kũrĩhingĩrĩria. Mwathani arogocwo. Amina. No wekĩrire mũrango wa kũrĩhingĩrĩria. Thoma hau hangĩ. Hĩndĩ ĩrĩa rĩatuthũkire kuma nda ya thĩ. Mwathani arogocwo. Amina. Hĩndĩ ĩrĩa rĩatuthũkire kuma nda ya thĩ. Mwathani arogocwo. Amina. Koguo iria nĩ kũrĩ kũndũ rĩakirĩte. Nda-inĩ. Mwathani arogocwo. Amina. Nĩ kũrĩ kũndũ iria rĩakirĩte. Oh God. Mwathani arogocwo. Amen. Thĩinĩ waku nĩ kũrĩ kĩndũ kĩna kũu thĩinĩ gĩtarĩ kĩraciarĩka. Jesus. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ waku oh God. Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩna kũu thĩinĩ gĩtarĩ kĩraciarĩka. Oh God. Ũtonga ũtarĩ ũraciarĩka. Ũtungata ũtarĩ ũraumũkana. Nĩguo. Mwathani arogocwo. Amina. Akĩũria atĩrĩrĩ. No wekĩrire iria mĩrango ya kũrĩhingĩrĩria. mĩrango ya kũmĩhingĩrĩria. Hĩndĩ ĩrĩa rĩatuthũkire kuma nda ya thĩ. Mwathani arogocwo. Amina. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twĩrire Mwathani Kesha ya kũmũcokerera nake tugire nake kĩ Mwathani arogocwo. Nake atũme tũciarĩke kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ atĩ kĩrĩa gĩkoragwo thĩinĩ waku tondũ nĩ wacokerera Ngai no kinya gĩciarĩke guoko igũrũ. In the name of Jesus. Mwathani arogocwo. Amina. Haha hena bilionea. Amina. Haha hena bilionea. Amina. Haha hena horia biashara. Guoko kwena mabishofu. Amina. Guoko kwena mareverendi. Jesus. Guoko kwena marekshara. Amina. Guoko kwena mapresidenti. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. No hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ no kinya tũtuthũke. Oh yes. Jesus. In the Mwathani name of arogocwo. Amina. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. No wekĩrire iria mĩrango ya kũrĩhingĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa rĩatuthũkire kuma nda ya thĩ. Mwathani arogocwo. Amina. Hĩndĩ ĩrĩa rĩatuthũkire kuma nda ya thĩ. Koguo nĩ gũtuthũka. Rĩrĩa rĩatuthũkire Mwathani akĩona rĩrĩ tanarina andũ reke ndĩkĩre mĩrango. Mwathani arogocwo. Rĩu thĩinĩ witũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩ thĩinĩ no kinya gĩtuthũke. Uga no kinya gĩtuthũke. No kinya gĩtuthũke. No wekĩrire iria mũrango ya kũhingĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa rĩatathũkire kuma nda ya thĩ. Ndiĩ kana nĩ mũĩ gũtathũka nĩ gwĩka atĩa? Nĩ ũĩ gũtathũka? Tanzania nĩguo kwagĩkorwo nĩ ũĩ gũtathũka. Arĩa matoĩ gũtathũka nĩ gwĩka atĩa? Kama hujui gũtathũka nĩ nini? Gũtathũka nĩ kũhũra pa. Gũtathũka nĩ kũgamba pa. Mwathani arogocwo. No kinya kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩgambe pa. No kinya ũtongora wĩ thĩinĩ waku ũgambe. No kinya ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ waku ũgambe. Ũgambe.
arogocwo. No. No. Wakerire murango. Ya kuhingĩrĩria iria. Mwathani arogocwo. Amina. Ciana citũ imwe cie gũkũ na ingĩrĩ bũrũri wa kũraya. No mũthenya wa ũmũthĩ. No kinya njĩra no kinya gate ya JKIA. Egambe. Jehova. Mwathani arogocwo. Amina. Wale waitĩrĩrio maguta. Nĩ macereirwo ta maguta ma Jehu. No ndoka gũtangatha atĩrĩrĩ. Okiuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ. No kinya maguta magambe. Hey! Jesus! Mwathani arogocwo. Amina. Hĩndĩ ĩrĩa yatathũkire kuma ndainĩ ya thĩ. Oh God. Mwathani arogocwo. Amina. Hwainĩ wa ũmũthĩ. Jesus. We wendaga mũthuri. Amina. We wendaga kĩhiko. Oh yes. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ we wendaga thayũ. Wendaga roho wa rejection ũkweherere. Wendaga mĩrango ĩhingũke. Wendaga gũtungata mũno ta niĩ. Wendaga kũina mũno ta niĩ. Wendaga gũtungata mũno ta niĩ. Mwathani arogocwo. Nakĩo kĩrĩa gĩ thĩinĩ. Tũkiuma kĩgongona-inĩ. No kinya kĩgambe. In the name of Jesus. Kerobia kogaba. Jesus. Kerobia kogaba. Kerobia kogaba. Kerobia kogaba. Oh God. In the mighty name of Jesus. My Father, my Mwathani God. arogocwo. Wewe mũini mũnene mũno. Mwathani arogocwo. Wewe mũini mũnene mũno. Wandĩkire nyĩmbo cigĩte rungu rwa rũrĩrĩ. Okiuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Ũini ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. No kinya ũtathũke. Ũgambe. Ũgambe. In the name of Jesus. Mwathani arogocwo. Amen. Wewe mũtungatĩri. Na woikarĩte kũu tondũ watihirio. Woikarĩte kũu tondũ watihirio. Ugaga nĩnyendaga gũtungata. Tondũ ndĩrarigwo ngũtungata atĩa. Ũndũ wa kũgerera maguta ma mũthenya wa ũmũthĩ. Kũgerera kasa ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrotuthũka. In the name of Jesus. Hallelujah. Ũgambe. Retwa-inĩ rĩa Jesu. No. No. Wekerire Akĩria mũrango. mũrango. Mwathani arogocwo. Amina. Gĩtaũ witũ no kinya kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ. Kĩgambe. Mwathani arogocwo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Oh yes. Kwa andũ aingĩ matirĩ wĩra. No ũtonga wĩ thĩinĩ wanyu. Thĩinĩ wanyu mwĩ ma engineer. Mwĩ ma lecturer. Mũrĩ andũ anene. Mũrĩ atonga. Mũrĩ athamaki. Mwĩ ma president. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wanyu. No kinya kĩgambe. No kinya kĩgambe. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩ thĩinĩ witũ. Oh yes. Kĩhingagĩrĩrio nĩ ngoma. Narĩo iria. Rĩkĩmenya rĩu ndigũkira rĩngĩ. Nda-inĩ ĩno ya thĩ. Nda ya thĩ. No kinya Kĩgambe. gĩtathũka. Mwathani arogocwo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Jesus. Hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩ kĩaca ya gũcokerera Ngai. Na twacokerera Ngai. Tamboe guoko gwaku igũrũ ũguo. Ĩra Mwathani. Mwathani. Ndĩrenda gũgũcokera hwainĩ wa ũmũthĩ. Ndĩrenda gũgũcokera hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ ndĩ mwĩhia. Nĩ tondũ ndĩ mwĩhia. Na nĩ ndarutire nguo. Na ndarutire nguo. Na nĩ tondũ nĩ ndamĩcokia. Na nĩ tondũ nĩ ndamĩcokia. Ndahoya kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa. Ndahoya kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa. Ngiuma keca ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngiuma keca ya mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩtathũke. Gĩtathũke. Kĩgambe pa. Kĩgambe pa. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wapi makofi ya Yesu? Wapi makofi ya Yesu? Tango na vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Bwana ndiye arogocwo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. No kuma gũkũ na thĩna. Gũtirĩ.
no kuma gukwa kioragia atiriri nari korwo ndahana uria ndahanaga tene no kuma kiugaga guo gotire turaima tukiugaga atiriri ne mwathani tokuma tukiugaga ne mwathani tokuma tukiugaga ne mwathani tosoke tuga kiria thainia wito negiatathoka tuga kiria thainia wito negiatathoka in the name of Jesus. mwathani arogocwo kasa ya umuthi ukathiaga kanitha kanitha nä tå iyagwo kanitha nga tå tigå coka tå tiatigire Ngai nä kanitha twatigire we å raugaga å guo coke kwa Ngai mwathani arogocwo cokia nguo coke å rå ge kä gongona-inä Jehova mwathani akumio cokia nguo å coke å rå ge kä gongona-inä in the name of Jesus. mwathani arogocwo Hallelujah. tå ngä rä kå raihu we tå ngä thiä må no no mwane nguo twarutire no nä tondå nä twacokerera Ngai no kinya Ngai atå me kä rä a gä thä-inä witå mwathani arogocwo atungatĩri nä kå rä å ndå gå ndakaragia nä kå rä å ndå gå ndakaragia kå igua atä mahä ndä ma Elisha mahä ndä marariå kia må ndå mahä ndä ma må ndå mariå kagia må ndå na ithuä tå rä muoyo tå rabatara kå hä tå kä ra å guo kä ruru gä aku gä kahonia andå kä ruru gä aku gä kahonia andå mwathani arogocwo no nä kä rä a gä thä-inä witå no nä kä rä a gä thä-inä witå gä atathå ka in the name of Jesus. Mariana reke ngwä re kä rä a gä thä-inä waku no kinya gä tathå ke atungatä ri tå rathiä mababa maitå matirä wairu our Bishop JJ ndarä wairu our Bishop Mwangi Zakayo ndarä wairu atwä raga thiå hunjie thiå nenehe kå ngä ra thiå tuä ke tuoka kå mwä ra atä rä rä kanitha wa priesthood na inyuä må tungataga Ngai no kinya tå tungate Ngai må no thä-inä wa katika jina la Yesu. Hallelujah. mwathani arogocwo Amina. no wahingä rä irie no wahingä rä irie iria na må rango mwathani arogocwo Amina. nä Ngai warorire Ngai arä kia gå tå ma kä rä a gä thä-inä witå kä gambe å tongo gambe å tongo gambe å gacä ru å gambe kå iganä ra kå gambe gå therema kå gambe kuongerereka gambe maguta maingĩ magambe maguta maingĩ magambe maguta maingĩ magambe oini mũingĩ ũgambe gũthiĩ mũno kũgambe kũhingũra mabiacara kũgambe gũthiĩ mabũrũri wa nja kũgambe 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 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Hallelujah. Mighty name of Jesus. kũu nĩkuo gwĩtagwo gũtathũka mwathani arogocwo rĩgĩtathũka rĩgĩtathũka ndakũhoera Ngai ũkiuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ wathiĩ na kũu andũ marigagwo nĩ tondũ ũgũthiĩ ũgambe mwathani arogocwo kũrĩa ũthiaga kanitha ngari cihũre parking nakuo gũkũ Behind ngari cihũre parking nĩ tondũ ngari kũgamba In the name of Jesus. mwathani arogocwo Amina. arĩa mendaga gũthiĩ mathiĩ rĩu mwathani arogocwo Amina. mũtinatuona tũkiumagaria Archbishop witũ mũtinatuona rĩu tigai wĩiru nĩ mũratuonire Bishop witũ Mwangi Zakayo atũtongoretie haha tũkiumagaria Archbishop tũracoka rĩu hau na akagunya ũguo na wanyoikia ũguo na thĩnjĩri aya tũracoka tũramwĩgĩrĩra ũguo potio otwetete Ngai
Mwathani arogocwo. Amina. Nĩ tondũ JKIA nĩ gũtathũka yatathũkire. Ndatangatha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We weriragĩria gũthiĩ. Ngai arogũtwara. Gĩtikũhingũkĩre. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. In the name of Jesus. Hallelujah. Ndũnanyita ũrĩa ndauga. Amina. We wendaga gũthiĩ. Maguta maya ũhutie. Amina. Ngai agũtware. Amen. In the name of Jesus. Mwathani arogocwo. Amina. We wendaga gũthiĩ wĩna passport. Oh yes. We wendaga gũthiĩ. Inyuĩ mwendaga gũthiĩ. Mũhutie maguta. Nĩguo. Mwĩrengeti cia JKIA. Cimũhingũkĩre. Cigambe pa. Ina kai nĩ akũmũkenia thutha ũyũ. Mũrothiĩ Dubai. Mũrothiĩ USA. Mũrothiĩ UK. Mũrothiĩ Qatar. Mũrothiĩ Canada. Mũrothiĩ Germany. France. Mũrothiĩ Australia. Mũrothiĩ kũrĩa weriragĩria. Nĩ tondũ kuma ndagĩka ya rĩu geti ya JKIA no kinya gambe. In the name of Jesus. Wapi makofi ya Yesu. Hallelujah. Idare kinyanga inagatuma maundu mothe magirire. Gutire kendo mondo kana nduka mugirie. Okekurathime. No kinyanga tuo maritwa. Ando itora ni anyu. Iranga ya kuigeira na ndo makomena. Idare akinyanga inagatuma maundu mothe magirire. Nagotire kendo mondo kana nduka mugiria. Okekurathime. Gutire kendo gĩkũgiria. Kĩrĩa gĩatathũka thĩinĩ waku gĩkinya nĩrĩ. Ndatangatha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩa gĩatathũka thĩinĩ waku gũtirĩ kĩndũ gĩgũkĩhingĩrĩria. Nĩ tondũ Ngai auga nĩ auga. Nĩ tondũ thĩinĩ waku ũkũigua. In the name of Jesus. Gũtirĩ mũndũ ũngĩahingĩrĩirie iria. Mũndũ wa thĩ no Ngai ũngĩakĩrire mĩrango. Ndatangatha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kinya andũ arĩa magekaga. Ona andũ arĩa morotaga. Ona andũ arĩa marogamaga. Thĩinĩ wa Ezekieli 11 makoiga ihinda ti ikinyu. Ona acio Peratia na andũ megwĩtwo Jazania. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ no kinya ũthiĩ. No kinya wegwatara. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maugaga ihinda ti ikinyu. Rĩa gwaka. Rĩa gũitĩrĩrio maguta nduĩke Reverend Jude. Ihinda ti ikinyu. Nĩ ikinyu. Mwathani arogocwo. Ihinda ti ikinyu atĩ rĩa gũthiĩ kũhunjia rũraya. Ndakwĩra niĩ ngũthiĩ kwanja. Nĩ ikinyu. Ugai Reverend athiĩ. Anjoera guoko uge thiĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na niĩ ndakinya kũu ndĩmere mĩrango ĩhingũke. In the name of Jesus. Mwathani arogocwo. Amina. Orai kanitha witũ wa online moko ũguo. Hallelujah. Moera moko ũtarĩ na makoro oya moko wega. Amina. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Kanitha witũ wa online. Oh yes. Oguo twamuohera moko. Nĩguo. Kĩrĩa mũrabatara Ngai amũhe. Amina. Nĩ tũĩ Mwathani nĩ aramũria na inyuĩ ciana. Yes. Muonete. Ĩnjũĩ nĩ mũroria na arĩkorwo. No twarĩkĩrĩria na gũcokerera Ngai kinya inyuĩ. Ndatangatha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Kanitha witũ wa online. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũmuoeire moko twĩna thĩnjĩri aya. Twatangatha atĩrĩrĩ. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Twatangatha atĩrĩrĩ. Kanitha witũ wa online. Nĩ tondũ nĩ mũtwendete. Twatangatha atĩrĩrĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wanyu gĩtarĩ gĩaciarĩka. Ngai arotũma gĩciarĩke. Ngai arotũma gĩciarĩke. Ngai arotũma gĩciarĩke. Ngai atũme kĩgambe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wapi makofi ya Yesu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Tiga Jehova
moko. Twambararia moko na iguru. Ambararia moko. Ngai. Ngai. Wewe simama. Jehova mokerosi. Garamane unayoro. Inadana piraga yoro. Aidi matogoria kegoso. Juda koyora morurumo. Jehova netota neire. Bwana ni arogoso. Oh yes. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni akumio. Amen. Maandiko makoiga atiriri. No. No ahingiririe. Iria. Mirango ya iria. Rĩrĩa rĩatathũkire kuma nda ya thĩ. Na nĩ tondũ kĩrĩa kĩega. Kĩrĩa gĩthĩinĩ witũ. Nĩ twara Ngai gĩtathũke. Rĩu ndĩrenda woe guoko na igũrũ. Amina. Tũhingĩrĩrie. Amina. Kĩrĩa gĩothe kĩngĩũka. Oh yes. Gĩtathũke kĩũru. Amina. Tuwe moko tũhingĩrĩrie. Twĩre Ngai arogamie mĩrimũ. Jesus. Twĩre Ngai arogamie ikuũ cukuru. Amina. Twĩre Ngai arogamie mamĩaki. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũrĩa wekerire mĩrango iria-inĩ. Twĩre Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tũrenda wekere mĩrango. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Amina. Athĩnjĩri manyitane moko. Amina. Aini manyitane moko. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Athĩnjĩri manyitane moko. Aini manyitane moko. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩrenda woe moko maku na igũrũ. Ti ciana ciaku ciahĩire. No nĩ cia atumia ciahĩire. Ciana ciaku cia cukuru. Ona no gũkorwo wewe hau e cukuru. Tũraugire kesha ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ya gũcokerera Ngai ya kũhoera macukuru maitũ, ya kũhoera ciana citũ. Ngai ũrĩa wekerire mũrango, Ngai ũrĩa wekerire mũrango akĩhingĩrĩria iria, Ngai ũcio nĩwe tweta. Ekĩra mĩrango ũru wothe ndũgatũkore. Jesus. Oh God. In the mighty name of Jesus. Kai witotu koyo wa ũmũthĩ. In the name of Jesus. Jesus, restore your people. Nataka uinue mikono yako juu. Nataka tuinue mikono yetu juu. Apart from pastors hawa wameshikana mikono. Omagithiaga na mbere na kuintercede athĩnjĩri Ngai. Ndĩrenda woe moko maku igũrũ. Ndĩrenda inyue kanitha wa thutha muoe moko. Nataka uinulie Mungu mikono juu. Ngai ũrĩa ũkũhete moko muoera moko igũrũ. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai we wekerire mũrango ũkĩhingĩrĩria iria. Twahoya Ngai witũ wekĩra mũrango ũru ndũgatũkore. Wekĩra mũrango mĩaki ndĩgakore ciana citũ. Wekĩra mĩrango tũngĩgakorwo nĩ mĩrimũ. Wekĩra mũrango. Wekera mũrango. Wekera mũrango. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. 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 Oh God. Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Twatangatha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twarogamia mĩaki yothe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndauga nĩ twarogamia mĩaki yothe. Amina. Nĩ twarogamia mĩtino yothe. Amina. Nĩ twarogamia mĩrimũ yothe. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Nĩ twarogamia gĩconoko gĩothe. Amina. Nĩ twarogamia mĩguĩ yothe. Nĩ twarogamia mbara ciothe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Oh God. In the name of Jesus. Na nĩ tondũ nĩ wacokerera Ngai. Amina. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kĩrĩa kĩtaraciarĩkĩte thĩinĩ waku. Amina. Ndĩrenda tuge maita matatũ. Gĩtathũke maita maigana? Matatũ. Kĩrĩa gĩtaraciarĩkĩte ũkiuma gũkũ gĩthiĩ gĩciarĩke gĩtathũke. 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 Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Na ũguo nĩguo roho era
Kanitha. Naguo nĩguo roho. Era. Hoya guoko gwaku igũrũ. Ngai ũcio woeire moko. Arotũma kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. O ũrĩa iria rĩatathũkire. Rĩkiuma nda-inĩ ya thĩ. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Ũtonga ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Biacara iria ciĩ thĩinĩ waku. Gũtherema kũrĩa gwĩ thĩinĩ waku. Kuongerereka kũrĩa gwĩ thĩinĩ waku. Gũtarĩ gwatathũka. Kuma ndagĩka-inĩ ĩno. Ndatangatha ta mũnabii wa Ngai. Ũthiĩ ũtathũke. In the name of Jesus. Naguo nĩguo roho. Era kanitha. Era. Kanitha. Athani arogocwo. Amina. Wapi makofi ya Yesu? Hallelujah. Wapi makofi ya Yesu? Hallelujah. Wapi makofi ya Yesu? Hallelujah. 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 Amen. Itaneanĩte microphone ĩno. No ũraigua no wende kũhonoka. Mũndũ ũngĩenda kũhonoka oke haha mbere. Okai haha mbere inyuĩ mũrenda kũhonoka. Ngai nĩ ndagũtĩĩa. Mwathani nĩ twagũtĩĩa. Mwathani nĩ twagũtĩĩa. Ndungata ici igũcokerere. Mwathani nĩ twagũtĩĩa. Mahe njĩra moke na gũkũ. Ahũrĩra Ngai witũ rohĩ. Mahũrĩra rohĩ magĩũka ũka kĩgongona-inĩ. Ndũgaconoke. Ndũgaconoke we ũkuĩte moko. Weitho wakwa ngoro nowenyeto thĩ ndakunengera ngoro ta igongona itheru wafungulie njia yetetereire kama unataka kuokoka wacha wakuja Asha mfungulia njia pale nyuma. Akonengera ngoro saigo gonaide wafungulie njia hapo. Wafungulie njia wakuje. Wafungulie njia wakuje. Wako sawa watawakuja. Jadi hapa. Yesu. Ninasema kama unataka kuokoka. Nimesema kama unataka kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kanitha wa thutha turaiga mundu urenda kuhonoka. Hata kama uko online. Andika hapo tuko online hata sisi. Tutaona. Pastors wetu wako wataangalia hapo. Yes. Hata sisi tuko online. Andika hapo unataka kuokoka. Angekoro Ashas. Mohingure njira kama uko hapo nyuma. Oka ucokerere Ngai. Amen. Ukocokie nguo. Weikia kĩgongona-inĩ. Hallelujah. In the name of Jesus. Kama uko na microphone unaweza patia Reverend Kagunya. Mahorera rohe magĩũka. Mahorera rohe rwega magĩũka. Mahorera rohe magĩũka. Okai tũcokie nguo. Okai tũcokie nguo. Okai tũcokie nguo. Merayo okai tũcokie nguo. Merayo okai tũcokie nguo.
maku na igũrũ ũguo. Our Reverend. Kitaka wale wamekuja hapa mbele tupige magoti mbele za Bwana, wale wamekuja kwa tupige magoti mbele za Bwana. Wengine tuinulie mikono tuombe neema ya kudumisha wokovu katika jina la Yesu. Tunapotafuta mikrofoni kadhaa za kusema tomba. Mwathani thini wale twaria Yesu. Ndungata ciaku coka kumbura mbere ya kigongona giaku. Na maandiko ni maandikitwo kuria thimo twendite muhari wa 30. Wothe ukamenya mehia make na baganu wake.